Thengio muno nitwacokereria ngieto magwa muno kuna ngurikania umuthi tugupo mwana wa Naikuru na tuka mwana wa Naikuru re turehetwo ni Yubrika daki wata Yubrika ni menyaga daktari mashia ya rigi onekaga hau no huko kunyitetwo ge ni muthuri jo wa inaina wa Kamau muthuri we na uge muthuri uthiangite muthuri wonete gabere na aratwira niki haha nikio a akorwa ke embrace kana akihimbiria kioneki gi kya Yubrika tondu nionete gabere na nirona faida ile iho kana igukorwo ho he mundu othe ukorwo akinyita kioneki giki na uritu bona wenina niguo ni tukeri horo wa chapter tarute na Naikuru tugikiria gukoretia tiriri no ko ture wa mugukirira guko Naikuru kana ni muguthie riu matura ini mothe Kenya kila mundu amenye uhoro uyu mwega one thank you very much mbago sio wa kutwara uhoro uyu mwega to do uthire ha Naikuru to ko twara ma county mothe Kenya to do adu othe ni magi ni kumenya umoyo mundu kota kuingira ingire tondu mwoke yo naguo ri ni time bound koguo founder share dituraga riu koguo ni tukwenda ku establish chapters in our respective counties to the Kidumo to the Eldoret to the Kericho to the Kabaini kinya Mombatha nigetha andu othe mamenye ma particularly mundu wa kawaida no twende agia na mweke wa gutonya in this founder share nigetha mamenye uria economies ci buildagwo wakani muno nikugweta riri mundu wa kawaida eni tondu taru atiri riri akurathwo ndeku kabuni iteno ri gwitanagwo na ngwe atia tena atia kiguari athutha na taru korono hothere mufango wa muhano wa bengi ta Equity gutwikaga yakirwo kana kinyitio hagwire igathi nginya Africa ngima ni undu tondu ya yoire adwa ya nini niguo nikyo hauno kioneki kiria monete kiu nikyo twinake ne tareke juye tiri niki iki gikoragwo na mundu yo na githungu tumwitaga ordinary kana na rema turumaga ada bata gukuthi magatwitaga ragaria niki iki kiega na mundu withi gikuragia kioneki gakora wega uguo tondu riu hale powers in numbers tondu ado shoreta garagaria ri niguo twitagwo ndirumite uguo no twita tu no uguo to ana ko twigaragaria no ni gitu ha change ono ngirora na mugaragaria ge na bata muno wenda kumenya hinde ya campaign mudu wa kawaida niguo twikaga ni mudu tondu hinde yo ona muthamaki wa bururi ni amenyaga mudu ucio atari ho ndangitwika muthamaki kogo kura yaku one mwe one ri nyinyi gathaga gaku kare uhuthagira nigetha ugatugate buri waku ikabata muno niko ndera ku ate kira kingituma ngorwo ndi murainu wa mbere gucaria mundu wa kawaida tondu kabuni nyingi ithondeka wo guku mundu wa kawaida ndari handu eciragi andu wa kawaida katika thini wa founder share mundu wa kawaida kaingi metagu riu hindira kioneki gikuririo makero riu kai muyurie ndua wanyita riu hau niho mokagira na hau mokagira ri niho ni makoragwo makiuma na uru makiria riu riu o mararia rukuri rukuri ndi ka ndi rukuri rukuri ni nyama ikirito kina na uki weta wo rukuri kindu very sweet riu hau na to nyama ni choma ugigweta muno hau riu tiga choma ri rukuri ni nyama ya bata muno kwenda kuga ri mundu wa kawaida mweke utoyo ni mwega muno kuri we tondu onake ri ni twendaga kagia na mweke onake angitana atore na stock agedia andu ange no ona mabangera ini na aria moke magure kuma kuri we tondu uguo niguo kambuni ciikaga ciitaga andu ndä ithondekete stock rä u haha ndä enda tå kå rie waru nä guo tå raiga tå thiä må gå nda tå thondeke gä tira tå hande waru tå rä me na ikå re kana twä na mbembe ikå mbä rä u tuge nä tå renda andå megå ka kå gå ra matunda maitå nä makå rå rä u må ndå wa kawaindo nake akärie kuoyå yå hanini kä u cumi tondå atuä ka founda rä rä u nä arä rä agä ra kambuni ä yo ihinda inene we na rå ciaro rwake rå rä a rå mumä te nä getha tå hå re å thä-inä thä-inä wa bå rå ri
Nde na mudo tukafa udare. Kuga tarukuga fa udare kuga nie de part ya ni tati mwene. We mwene tita? We mwene. Ni mwene. Eni. We mwabiriria. Eh. Mudo tamere mudo itiagira atiriro igwa kindu iki ni giakwa atiru handiramenya ati eh oko ni mudo ngoka thutho cio ri. Ni kuona kanyamu tondu ni ndekirire thigino yakwa haria thi. Rebu ri. Ah mudo uraikara nyumba yake ri. Na mudo uraikara nyumba ya kobora ri. Maudu macio ni tofauti mono ndetibu mena tikano mwe mune mono ni hari fulfillment kana kugana kwa mudhe ba friend turu kumuri gwa handu hau ni hake no hade itharu kana hade muti gukora miakena tondu ni hake riu ni gutoriga atiriri kabuni no uthiu wa guthi na mbere tungenda andu aingi a Kenya mamenye hitho iyo ya gukorwo ri founder magure share nigetha ona uchumi wa bururi uyu ri tikaye tika wikata mukombori we waguo we and you have a say and more importantly taru haria tururete na ndo mara ni mabilibete in technology they are embracing technology tukaye ni tutari hau thutha ha twibere muno ha twibere muno budrate thikiriria no ngituigwa oye mweke oyo patikwe nao ni media share na he mweke wiho gatagati kawe na December idatha tu ati bali ya share ya ubrika ni kana price yayo ni dola 2 na shilingi 200 ma jamhuri ya Kenya no riu ni maheanite offer share ya price ya shilingi 200 shilingi yedelio mudu founder riu kanyagaka gaga gatagatika riu na 11:59 pm December 6 medelio na dola imwe kana shilingi kana imwe ya Kenya na share wagura hindi iyo 1201 mweri mugwanja December akorwo ya dola igiri ndiri ria iha ni nene muno nadakora price ya share no ni dola igiri kana shilingi magana meri ma Kenya na riu kabuni ni heanite offer mundu kugura between November 6 to December 6 akagura na dola imwe thogora wa dola imwe na thogora ucio ni valid up to 11:59 pm muthenya wa mweri thatu December dola imwe yaruga 12:01 am ya mweri mugwanja thogora wa share ka revert to koguo kira mundu akakorwo agurite as at the closing hour ka koro ke dabu you are buying a value for $2 ya $2 at $1 how he done na mu kuri ari me komenyita na ma engage ruturuga ati dagura dora shemwe dora emwe kana shiji gana rimwe mweri mu gwaja igakoro inafa ekiye kimagana me igako email ogwa ni kuvo muthi no kwayanitwa offer nigetha tuhote kuhingurira andu kamurango na hindi ciothe ni kugiaga uguo andu makienda guteithia andu ndona kambuni iyo ina ngoro nene hau tutigiino na tongoro nene ngoro nene he mundu wa kawaida kwi mundu wa kawaida ati riu ni agukurio no nio uria andu matongaga tondu ino ni njira riu ino ni riu njira ni no njira ni no no amwe no mage kå mĩona rĩu no ndenda gå kwä ra gatagatĩ ka rĩu mathondekete road map yao thondekete road map gakorwo nĩ 2024 gwä ka IPO nĩ mĩaka ĩtano nĩ mĩaka ĩtano na rĩu rĩ andå a Kenya å rĩa ũmakagia nĩ atĩ mĩaka ĩtano wera andå mwä ke investment maugaga nĩ kahinda karaihu mũno no mathuranaga tå getera mĩaka ĩtano tå gacoka å ciaca rĩngĩ gå tirä å ndå mä aka ĩtano gä korwo må nene wä kä te agä thurarwo nä metagä ra no ugaga atä nä hira inene må no amwe makorä ra å kå na ngå cia rä u nä kahinda akenya mamenye atä kä ndå nä kä handagwo gä aikara thä ndukå kana mä eri igana ona kä ngä kaumä ra na ningä kä ume nä gå batara ningä ona må tä wa macani å rä a å kå handa å må thä nä å gwetera mä aka ena tano nä getha ä rä a ä tagwo maturity ona avocado iria grafte wahanda rä u mä aka ä tatå
gatete kwa gatatu kuguo ni hade na ni kuri process ya gweterera na to mbaka wone staircase micho abiriria success ni wa biriria rugendo utekwihoka kuona mwisho wa staircase no gakinya mudoge jirire ati hefata gwitekia ati wara ngeno ri na one ha ni kuranga no ngiri ucio ni wigani ni witekio mwiganu anatari uri kuma guthi Nairobi iri utukugenda guthiira ni njoi ni kilomita igana ni muria 50 na mugwanja no anyita no no makanya be nginye Nairobi na meciri ya konita mu utukumenye mathaa mangi matatu ndu fara ni raku ni gukonde Westlands nginye kuo gari yakwa ri yonaga tawa yonaga maybe the longest mita magana meri kathie ngikavaga mita magana meri magana meri ngona ndi Naivasha handaga mbia ngona ndambatira kinungi soko mjinga ngakora ndi Kijabi ngakora ndi Westlands oundu ni urimitara riu no mahaka nginye kuona meciria ni getha nyambiririe rugendo riu andu aya ri yubrika ina ikina kioneki kinene na riu ni ma embracete technology no tutona kinya hau ha uhoro wa technology ri na turenge ndagĩtarĩ tukauga atĩ corruption ĩno ĩ Kenya rĩ mena njĩra njega mũno ya kũmĩnina tũngĩtigana na ciringi ĩno ya Kenya mbeca baribari ĩno ĩtakinyĩte ha mbeca ici cia rũrenda-inĩ rĩ kambuni ĩno ndĩrĩnjĩcitĩtwo gũkũ tiguo gũkũ ndĩrĩnjĩcitĩtwo Kenya wega gũkorwo atĩ rĩu kambuni ĩno nĩ ya Amerika no yunĩtwo nĩ ya Kenya na rĩu nĩ twahe ya Kenya mweke ũcio wa gũkorwo atĩ rĩu ningĩ rĩu nĩ makwa pati ya gũkorwo kambuni ĩno rĩ ficho ihana atĩa kana nĩ we ũrĩ gũkorwo atĩ rĩu tũtirandĩ tugarĩ tũtirathaka roko nĩguo njigua andũ makiuga thank you Mwangi mayohoro nĩ atĩrĩrĩ kambuni ĩno ĩyo nĩtwo nĩ Kenyans no ĩrĩnjĩcitĩirwo state of Delaware kũrĩa America nĩ American company owned by Kenyans no ĩgacoka gũka ĩgakĩndĩkithio Kenya tondũ biacara yayo operations ciayo nĩ gũkũ no America na Europe na the other ndi kuri investors aingi muno aria magurite shares kambuni ni ino riu kwoguo ngenda gukwira ona mwikira wayo wa maundu ina a lot of backing kuma na kuuja tondu wa kuri register no utonga uguthondekerwo guke na guku Africa na ni wega mwiroria korwa kimenya accountability thiini wa America ni very high ni ndu kuragwo iguru muno very high very high e mode more the accountability is very high in the same must be demonstrated here to the authority hatiri ndu hatiri andu aria hendu mahinguraga tukabuni go Kenya twita go to briefcase makayadu ino ni kabuni e ikiro kingi iguru ona ti briefcase company to the headquarters e Karen mode moderate today. Ucia nyokinyete headquarter. Rĩu ona no ũre mbica na no kĩonanie TV ni kũrĩa roreri tondũ ũkinyete. Kogo ino nĩkĩo wagũrire kĩoneki gĩgĩ kũmenya nĩ kambuni ĩrĩa ĩkindĩrĩte. Ona hĩndĩ ĩyo ngĩgũra ndĩahingũrĩte branch yayo Kenya. Gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩahingũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ no arĩa marĩ behind ndatĩkanĩtie nao na ngĩtĩkania nao na no kĩona rĩu ngaigua atĩ ndingĩconoka na ndingĩigua guoya gũthiĩ na mbere kwĩra andũ a Kenya haha harĩ ũndũ harĩ ũndũ harĩ ũndũ harĩ ũndũ ũgũcenjia ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ thengiũ mũno bwana Joe ndenda tũikĩrio rĩngĩ no tũracokereria ikereka rĩa mũico twacokereria rĩ ndenda twarie ũhoro wa coin thank you na tũkũnyitwo nĩguo mũndũ akĩmenya ta rĩu ngĩkũra cia gũkwa yumbrika rĩ iroka na kĩndũ kĩngĩ igũrũ atĩ ti kũrĩ atĩ rĩu atũgũra cia ũgathiĩ ũka relax atĩ ũtakũmenya atĩ rĩu watwĩra to nginya wone harĩa igũrũ ona ũtakuona hau rĩ nĩ waheo handũ hega hena tĩri mũnoru twacokereria thank you mũrori reke twambie tũikĩrie o rĩngĩ twĩna bwana Joe Wainaina nĩwe ũtũnyitĩte ũgeni gũkũ mwena wa Naikuru ĩ chapter ya yumbrika gũkũ mwena wa Naikuru no akĩigua kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ akũhe itũmi njega iria cibatiĩ kana ibatiĩ gũkorwo igĩtũma we ũke ũigithie kana ũkorwo wĩ investor na yumbrika nĩgetha mbĩtĩkĩrie tũrehe mbirimũ kana ĩmwe kana igĩrĩ tũcokererie